Atumia ya kuma itũra rĩa Agostino makoretwo magĩtũngana kĩharo-inĩ mwena ũcio na gũtabania mathako matiganĩte marĩa marongoreirio kũmateithĩrĩria kũnogora mwĩrĩ. Tũke nĩgetha tũnogore mĩĩrĩ ĩno na nĩgetha tũgĩe na afya ya mwĩrĩ. Tweka TC nĩ gũikara thĩ gũtũmaga tũgĩe na mathĩna maingĩ, na nĩkĩo tũreranire tũgomane tondũ gũtũra ithuĩ nĩ tũrenda gũtũra na tuone rũciũ, na tũtikwenda family citũ ithĩnĩkage tondũ wa mĩrimũ ĩno ya o mũthenya. Nĩ gũkena tũkenete rĩrĩa tũgomanĩte gĩkundi ta gĩkĩ nĩgetha tũninane stress na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno especially ma meciria marathumbũra atumia. Rĩrĩa tũraikarire thĩ tũrona rĩrĩa tũngĩũka tũgathakaga haha, mũndũ rĩrĩa arateng'era akona ta mambirikania karũga ũguo agateng'eria mũbira ageka jogging, meciria macio mothe tũgĩcoka mĩciĩ tũgũkorwo tũrĩega. Maugĩte mathako maya nĩ makoretwo makĩmateithia gũcanjamũra meciria thutha wa mĩnoga mĩingĩ ya mũthenya. Susan Wanjiru marĩ na Royce Mwaniki arĩa nĩ gatongoria gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta wa mama hukumbuka, maugĩte atumia aingĩ nĩ magomagĩrwo nĩ moritũ na nĩkĩo mathugundĩte njĩra itiganĩte cia kũng'ethanĩra na mathĩna macio. Tũkoragwo na ithuĩ tũgĩcemania o tuonaga athuri magĩthiĩ mĩbira kĩharo rĩ, ona ithuĩ atumia ndĩrona no ndĩmacokanĩrĩrie na ithuĩ tũkage tũkahũraga mũbira kĩharo gĩkĩ. Aingĩ itũ twĩna kiro nyingĩ na nĩ tũrona gũgerera mathako maya kiro icio nĩ tũkũhota gũcigũithia nĩgetha tũhote kũnina mĩrimũ ta ya cukari, mĩrimũ ta ya blood pressure na nginya mĩrimũ ya ngoro. Thĩna wa ũritũ wa mwĩrĩ nĩ ũmwe ũcũngagĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ta kũhanyũka gwa thakame hamwe na mũrimũ wa cukari, na ũguo na njĩra ya kũnogora mwĩrĩ no itacũkia rĩmwe rĩa kũnyihia mweke wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩyo. Thutha wa mathako maya nĩ magĩaga na mweke wa kwaranĩria na gũcenjania meciria. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.